gututongoria ikuma thiini wa Roma 10 muhari wa 8 no riri uhoro ucio ugaga atia ugaga atiriri ati ugaga atia ugaga atiriri ati uge uria mureheirwo ri uri o hakuhe nawe o kanwa-ini gaku na ngoro-ini yaku naguo uge ucio ni uria wa witikio o ri ithue tuhunjagia. Mwathani aheo gocire ke ituhoe ni twagutia miaraho miega ni tondu wa wihokeku waku muingi ona ni tondu wa tha ciaku. Thank you ni tondu wa gutugomanithia thiini wa kigongona giki nigetha twambararie ritwa riaku Mwathani. Twaguthaitha Mwathani ungitwarana na ithue ni tondu ithue tutingihota utariho Mwathani, na nikio twahoya Roho Mutheru aikare hamwe na ithue. Ni twaukaribisha nigetha uikare na ithue thiini wa service ino, ikaranie na ithue Mwathani tondu tutingihota tutari nawe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise team. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani aheo goci. Twakinya mahinda-ini mangi mega maguthathaia Ngai witu tumwirane wega ona ni tondu wa gututua matigari muthenya wa umuthi. Itwikuri ingi mathiete na muiyoro wa mai no we hau uri Ngai ni agutigite na agakuiguira tha. Ningĩ turirikane ngoro cia andu aria othe matigitwo ni andu ao makiria ta aria mari mai mahiu aria marahobanĩirio ni mai ona tĩri na othe maratuĩka guthira. Reke tutuĩke a kũmaririkana. Mwathani arogocwo. Jehova we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova itoikai kore yama kwada kuona maganya wa Jehova Ngai matina tweka
No ithuĩ nĩ ũtuĩrĩte mũthamaki Ngai nĩ tũgũcokia ngatho na twauga nĩ wega mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tũĩ Ngai nĩ aingĩ mũthamaki makwenda kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinona Ngai no ithuĩ nĩ ũtũrathimĩte mũthamaki. Thank you, Jai, tondũ he mwega. Thank you, Jesus. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova twoka kũnenehia rĩĩtwa rĩaku na kuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twagĩũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Angĩ twoka tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩega. Rĩĩtwa rĩu rĩtũgiragia maithori rĩgatũhe gĩkeno Jehova na rĩgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Twoka tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩu rĩega Mwathani. Angĩ nĩ twoka tũkiugaga we mũrĩithi mwega Jehova nĩ tondũ ũrĩa ũtũrĩithĩtie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maaĩ mena ũhurũko. Twoka tũkiugaga we mũrĩithi nĩ tondũ nĩ ũtũtungatĩire Mwathani. Twoka tũkiugaga we mũrĩithi Jehova tondũ nĩ ũtũhonoketie kuma nduma-inĩ ya gĩkuũ. Twoka Jehova twamenya nginya hinya mwerũ ũrĩa twĩ naguo nĩwe watũhe. Na nĩkĩo twoka tũtuĩte matua mega ma gũtũũra nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo twoka Jehova tũtuĩte matua tuo ma gũgũtungatĩra. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie mũndũ na rita rĩake. Kuma rĩrĩa twaumire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o Sunday Jehova na watũhe kanya kangĩ ka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtikwenda kuoya ndũrũ ũyũ ũguo tũhũ mũthamaki wa muoyo. Jehova Ngai nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwana wa mwĩrĩ. Nĩ twakũnenehia Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũtungatĩire na njĩra nyingĩ. Nĩ tumagarĩte na tũkahũndũka ithe witũ na ũgatũgitĩra. Woi nĩ ũtwĩkĩire mawĩko manene tũtangĩhota gũtaarĩria. Nĩ tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmenye nĩ tũkenaga mũno nĩwe. Gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba Jehova ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ. Ona ũhoro wa gũkorwo tũrĩ na muoyo Jehova kũhete guoko gwaku Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩhota gũcokia ngatho. Nĩ tondũ ũrĩa tũtungatĩire mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ twoka tũnyihĩte tuma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twoka Jehova tũtũgũtĩĩte nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Jehova nĩ twoka tũrutĩte iratũ citũ magũrũ na nĩmo mehia. Nĩgetha wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithe witũ no tũtungatĩire na ũgatuĩka maũndũ mega rĩ. No tumĩte nja ya ũhoro waku Mwathani. Nĩ tũkwĩhĩirie na kwaria na gwĩciria na gwĩka. O ta ũrĩa twĩrĩtwo na gwĩtanga nĩ mehia. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoka tũkĩenda kũiguĩrwo tha nĩwe. Jehova tũrĩehia na watuona. Tũtũire twĩkĩte ũũru mũthamaki mwega Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova tũrahoya gũciarwo rĩngĩ. Nĩgetha igongona rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩtĩkĩrĩku. Twahera mehia ma athuri na ma atumia na ciana citũ. Twahera mehia ma bũrũri na ma mĩciĩ itũ Mwathani. Ona tũkahera mehia ma kanitha Jehova Ngai. Na nĩgetha rĩrĩa twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani rĩ. Tuoya moko na igũrũ Jehova ndũkehũgũre. Woi Ngai twainamĩrĩra Jehova ndũkehũgũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkĩte na ngatho cia ngoro. No tũkĩte na ngatho ingĩ tũkuĩte mũhothi na icunjĩ cia 10. Na tondũ tũkĩte gũkũrutĩra magongona ithe witũ rĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere mũndũ rita rĩake. Woi ndũkareke magongona ma ũmũthĩ matuĩke matũ. Nĩ twahera tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũkwĩtĩirie Mwathani. Woi Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũciare thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na nĩgetha magongona mothe matuĩke magongona marĩ muoyo. Woi twahera mehia maitũ tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai.
nigetha tuigue no tuiguire tha rucini rwa umuthi uracuthereria koria nari ko gwakorwo mundu umwe muthingu ukirugama tu hema-ini yaku Jehova na aiguo turetikia Jehova ni uratuigua rucini rwa umuthi nitwanyia tu Mwathani tukienda kwerekereria moko-ini maku rucini rwa umuthi nituoka tubatarĩtio niwe Mwathani twaiyũha nĩ kũmenya tũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ tiga nĩ harĩ wa ithe wa Isiraeli nĩkĩo twateng'era Jehova nĩgetha ũcemanie na mabataro na kwĩrirĩria kwa ngoro citũ Jehova Ngai tuoka tu na magongona nĩtuoka Jehova tu nĩgetha ũtũthikĩrĩrie tuoka twĩna ngatho cia ngoro nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwana wa mwĩrĩ tuoka twĩna ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũkĩrĩtie nduma-inĩ ya gĩkuũ tikwa tũtangĩthirĩte hĩndĩ kwahete guoko gwaku Ngai ũgatũtwatirĩrĩria bũrũri ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagĩũka Jehova Ngai nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ angĩ nĩmoka na ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mekĩire angĩ nĩmoka nĩ tondũ nĩmabatarĩte thayũ angĩ nĩmoka nĩ tondũ nĩmabatarĩte kĩrĩgĩrĩro Jehova kũrĩ moka nĩ tondũ wa mĩciĩ kũrĩ moka nĩ tondũ wa bũrũri kũrĩ moka nĩ tondũ wa kanitha macio mothe Jehova nĩ ũramona thĩinĩ wa ngoro citũ na tũretĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuma nĩ ũgũkorwo tũhingĩirie nĩ tondũ nĩ twahera mehia Mwathani nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũthuri woka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ anyihanyihĩirwo mũthuri woka gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa kwaga thayũ mũthuri woka nĩ tondũ wa gũcokia ngatho Jehova cemania na kwĩrirĩria gwake mũtimia woka gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa kwaga thayũ mũtimia woka nĩ tondũ nĩ anyihanyihĩirwo Jehova kũrĩa ũngĩ woka na ngatho nĩ tondũ wa maũndũ ũmwĩkĩire kũrĩ mũtimia woka nĩ tondũ ciana itirathiĩ wega twĩyayaga nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ nĩ tũretĩkia tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ mega nĩ tondũ nĩ tũramenya answer ya mũico nĩ worĩ nayo tũrekĩkia ũrĩa gĩtĩ-inĩ Jehova ũtũthikĩrĩirie mwana woka gĩikaro gĩkĩ arĩ mũyuthi Jehova Ngai arĩ na ihoya rĩa kũhoya kũrĩ moka makĩrĩrĩra mĩciĩ yao kũrĩ moka Jehova nĩ tondũ maũndũ marĩa marenda mahinge matihingĩte ona mwana wothe Jehova cemania na mabataro na kwĩrirĩria kwa ngoro citũ nĩ tũkire ithuothe Jehova Ngai nĩgetha tume tũkuonete we wonaga harĩa harikĩru na tũtagũtinda tũgĩkwĩra nĩ ũratuona mũndũ na rita rĩake kũrĩ mokire nĩ tondũ nĩ arwaru Mwathani wai Mwathani ĩtĩkĩra kũmona rũcinĩ rwa ũmũthĩ tambũrũkia guoko gwaku tondũ kwĩna hinya wa kũhonania Mwathani kũrĩ mokire tondũ andũ ao nĩ arwaru Mwathani wai kũrĩ mokire mahatĩkĩtwo nĩ iũndũ na maũndũ na tũretĩkia ũrĩ Ngai tondũ nĩ wacemanirie na kĩrĩndĩ rĩrĩa wacerangaga Jehova makiumũrũrũka na nĩguo twaumũrũrũka Jehova nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ tũretĩkia nĩ ũreka ũguo na ti gũgwatha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai tondũ ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai warĩ kuo kĩambĩrĩria na nĩ wagũtũra tene na tene ona rĩrĩa kwarĩ nduma Jehova gũtanagĩa ũtheri warĩ kuo na rĩu ũrĩ kuo nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwenda mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagĩũka kuoya moko na igũrũ nĩ tondũ nĩ tũkenetio nĩwe nĩ twagĩũka gũgũtungatĩra tũrĩ akenu tondũ Jehova bĩba yaku ĩkoretwo hamwe na ithuĩ tũtirĩ na ciugo cia kuga tũtigũtungata Ngai twamenya nĩ kũgĩte ihuhũkanio nyingĩ na tũgekora tũrĩ o muoyo Mwathani nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai na twakwenda mũno Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twarehe mĩciĩ itũ kũrĩ we mĩciĩ nĩyo yumaga bũrũri mwega na kanitha mwega Jehova Ngai tũretĩkia ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtimia na mũthuri ũka Jehova woerere nĩgetha ciana cione rĩũrĩro wĩ Roho wa Ngai cera wĩke wega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ
honokia thuri honokia tumia honokia ciana tondu ratwira thamaki one witu na ciana citu na thuri aitu uguo niguo turetekia Ngai ni ogwika guo thiini wa micii itu Jehova muthuri ukire giikaro giki ni tondu wa mucii uromuonekanira woi thiini wa micii ni kuri athuri andigwa na atimia andigwa ona ni kuri ciana Jehova Ngai ciatigirwo ni aciari turetikia Jehova ona ni kuri single mother woi Jehova Ngai mangigagukaira Jehova kamategera gutu no mathikiririe woi roho wa Ngai cera thiini wa micii itu nigetha kume kanitha mwega nigetha kume bururi mwega tuthikiririe no cemanie na mabataro maitu Ngai rucini rwa umuthi ni tukire ni tondu wa bururi uyu watuheire mwega uyu bururi utagaga gia kuria na gia kunyua mwathani bururi mwaragani uri irema na maundu maingi mega maria magegagia ngoro citu Ngai maria wekira na hinya na undu wa guoko gwaku Ngai Jehova ni turakena niguo mwathani bururi utwaoneana moko-ini maku rucini rwa umuthi ni tubataritio niwe mwathani na angikora kuri meya Jehova twikite kuhetukira bururi uyu twahoya roho wa Ngai gucera thiini wa bururi witu turetikia Jehova uria ugitiire ona riu Jehova kugite mwaraho turetikia uria ugitiire Jehova turetikia ni urataukwo ni ihinda riri Ngai naguo wendi waku wahinga Jehova ni twini uguturugamiria itu woi turacuthiriria tukona andu kundu moreire woi magaikara macukuru-ini matari na kirigiriro na tondu ni uraheana kirigiriro mwathani rucini rwa umuthi ni twanyiha tu woi angikorwo ni mehia maitu Ngai waugire ndugatunina na mai riki na riu ni turona mai magitunina mwathani ukiuga Jehova twaga kuigua mugambo waku nyogoka gutunina ite turetikia rucini rwa umuthi ni tukire tu tunyihite tukirehe mehia maitu na kuri we nigetha bururi uyu ugie na thayu turetikia na riu githomo gitaracokwo uria Ngai tondu nduri watiga gutuika Ngai woi urauga wika imahinda-ini me mothe Jehova Ngai cera thiini wa bururi witu tugakena ni thirikari uria watweire tondu ni ithuĩ twecagũrĩire no turetikia ati ni wahetukitie ithuĩ no muhuri twahuraga tukaneana thirikari itu guoko-ini gwaku Ngai itongoretio ni mutongoria witu Samuel Ruto Ngai na munini wake deputy woi kuma rũgongo gatagati nginya kuria nyumba kumi ukomacerere Jehova nigetha magwathikire na nigetha matuhonokerie bururi uyu Ngai nitukenete ni tondu turi aguo nitukenete tondu ni ithuĩ tuĩte matigari maguo tunyitirire bururi uyu na njira yothe tungihota nitwagigutia rucini rwa umuthi Jehova Ngai nitukwenda guka ni undu wa kanitha niturakena tu rucini rwa umuthi Jehova ni tondu kanitha uyu ni kugurwo wagurirwo na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo tukiona Jehova guthinika kunene tukiona kwambwo kwa mutharaba Jehova tukiona muoro waku wa mumwe Jehova akinyururio na agicambio ona agituirwo mata Jehova tukiona guitika gwa thakame Ngai woi tumburaga na tugetikia ati ni kuri kanitha mwathani tugetikia kanitha mugathoreki ithe witu rucini rwa umuthi tware kanitha waku kuma moko-ini maku Ngai angĩkorwo kũrĩ kũndũ twĩtĩtie njĩra Ngai tũiguĩre na rucini rwa umuthi nĩ wega nĩ tondu nĩ kwagĩire kanitha na tũkĩona andũ a kũragĩra na kũrehe mabataro rucini rwa umuthi Jehova Ngai woi nĩ twahera mehia ma kanitha nĩ twahera mehia ma kanitha rucini rwa umuthi kuria ukorete gutari wendo ni twetia wendo rucini rwa umuthi kuria ukorete gutari na wendo ni twetia wendo mwathani tondu urauga there is more power in unity Jehovah God urauga ni kuri inya thiini wa ngwataniro ni turetia ngwataniro kuma kanitha witu kuma kuria General Assembly guka Presbytery woi guka nginya guku Loko Shashi
reke andũ aku Jehova makwende na magũtĩe. Reke tũtige gũtua nyũmba yaku gĩko Ngai. Reke Jehova Ngai ũcere. Reke tũtige gũtua nyũmba yaku biacara. Roho wa Ngai cera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oi Jehova andũ maugaga nĩ ahonoku kũna. Andũ maumbũraga na makauga wĩ Ngai. Na Jehova tweka ũguo nĩ ũgũtũhonokeria mĩciĩ. Nĩ ũgũtũhonokeria bũrũri. Nĩ tondũ nĩ ithuĩ atirĩrĩria bũrũri ũyũ Mwathani. Oi Roho wa Ngai cera makanitha. Oi Roho wa Ngai cera makanitha Ngai. Andũ matige gwĩtongoria Mwathani. Andũ matige gwĩtongoria na ũmũndũ. Nĩ twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ ũgũcera thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai. Na makĩria twarehe ũrĩa wĩ witũ wa Karatina rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ watũheire tu tũtungatagĩre kuo Mwathani. Twaũrehe moko-inĩ maku Ngai. Jehova nĩ twarehe mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twarehe athuri a kanitha Mwathani. Nĩ twarehe atongoria ikundi Mwathani. Woi nĩ twarehe members moko-inĩ maku Ngai. Ũka Jehova ũikaranie na ithuĩ. Ũka Jehova tũthikĩrĩrie mũgambo waku na tũwathĩkĩre. Woi tũgĩtongoria Jehova na tũgĩka maũndũ marĩa tũreka rĩ. Twĩke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkũingĩra kanitha wa Karatina. Andũ makwende Jehova na mendane. Andũ magũtĩe Jehova. Andũ makũrute wĩra ta matakaruta Mwathani. Nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa district citũ Ngai. Wĩrutĩre aruti a wĩra nĩ tondũ magetha maku nĩ maingĩ. Ũguo nĩguo tũretĩkio gwĩka nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai na twakwenda. Nĩ twakũneneia nĩ tondũ wa kanya ka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Woi Jehova thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai rĩ. Nĩ tũkire tu Mwathani nĩgetha ũcemanie na ngoro citũ. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ. Jehova nĩ tũgũkũinĩra. Jehova nĩ tũkuoya moko na igũrũ. Woi Jehova Ngai ndũkehũgũre. Jehova nĩ tũkũruta ngatho citũ. Twahoya Jehova ikinyĩire mũtararĩko mwega kuma mũciĩ wa matu-inĩ. Na nĩgetha twĩgwatĩre mũndũ kũringana na kĩrĩa tũrenda. Nĩ twainvite Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũragwĩta Emmanuel nĩ ũndũ nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria service ĩno na tũkĩrĩkia. Tũretĩkia nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Tũkĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda kwaria na ithuĩ. Nĩ tũgwetereire Jehova nĩgetha mũgambo waku ũhetũke. Jehova na twaigua tũtuĩke a kũũtĩĩa. Nake mũheani wa kiugo Jehova Ngai rĩ. Ũratwĩra kiugo gĩaku nĩ kĩigũra rũcinĩ o rũcinĩ. Jehova kiugo gĩkĩ anakĩaria. Ĩndĩ tũretĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ agũkĩaria kĩrĩ kĩigũ. Na ithuĩ tũtaũkwo tũikare ta ũrĩa wendaga. Woi Jehova twetia Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo hamwe nake. Agĩkĩaria Jehova twetia favor yaku. Harũrũka Jehova Ngai nĩgetha warie na ngoro citũ kũringana na ũrĩa ũkwenda. Woi Jehova twerekereria moko-inĩ maku. Woi tũrĩhio na watuona Mwathani. Tũkamena Jehova Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtwamũkĩra ũguo tũrĩ Ngai. Woi Jehova twetiganĩria moko-inĩ maku. Tũĩ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Amen. Thank you muno. Mahinda maya tũkũigua tũkĩgoca Ngai na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Jordan ĩharagĩrie, then Shalom district nayo ĩkorwo ĩkĩharĩria.
district chokererwo ni Shalom district.
District. Shalom. Thank you very much. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa mwaki ũcio twakĩheo. Rĩtwa kono Wainaina wa Ngai na Krisomana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ĩno nĩ Shalom District. Nĩ tũkwenda kuoya mwaki ũyũ. Tũkũcokia ngatho kwĩ Ngai na ningĩ kwĩ LCC in extension to taxation. Nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha tũgĩe na retreat kũrĩa Mombasa for 1 week. Na tukera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo twamenya kwĩna mogwati maingĩ mathĩna maingĩ ona ihinda rĩrĩ kono rĩrĩa tũrathiĩ tũtingĩhutia nginya maĩ tondũ nĩ gũkĩhingĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Koguo no wega nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo. Amũkĩrai ngeithi cia mũtungatĩri na chairman wa kanitha wa Milele PCA ũrĩa ũrigainie na Milele Beach Hotel kũrĩa tũragĩtũraga wiki ĩyo ĩmwe. Na nĩ mũrakĩheo amini maugĩtwo mũgeithie mũno na tũrathomire oro ũndũ nĩ ndiganĩrwo nĩ gũka na bahasha ĩyo na cuba ĩyo. Ageni maheagwo cuba ya maĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Milele na kahistory kanini ga kanitha, magacoka makaheo history karatathi kandĩkĩtwo history ya kanitha ũcio ũkaũmenya wega. O bahasha ĩyo gacoka hagekĩrwo gacibũ yandĩkĩtwo maũndũ mothe na gacoka kaheo hagekĩrwo gakandi wandĩke rĩtwa rĩaku akorwo wĩ mũgeni na kũrĩa ũikaraga nĩgetha ũheo district. Hau ithe to hega na twathomire o kaũndũ. Thank you very much. Nĩ tũgũkĩ present tũcokie ngatho twĩna bahasha nĩ tũgwĩka ũguo. Rĩu nĩ maratathi maikuwa mothe ona ndirĩ ona kamwe. No. Nĩ tũkĩambĩrĩria. Bũrũri wa Juda na Israeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyere ho Jehova mahiga Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega
Tugwita deacons na makireho na treasurer agiuke nigetha tuneane bahasha ino. One of our deacon athiete kuhunjia kuria Siloam koguo tukiri na atatu etagwo Nyawira. Thank you very much. Netondu gugituhe rutha. Thank you. Anita and the team, mashokerero ni praise team. Amen. Gikundi giki murona haha ni kiandu mokaga Tuesday through Friday o thaa mugwanja tumetaga lunch hour. Kanitha ni ukoragwo na lunch hour. There is this group that comes na nituramuhoya ungikorwo no woneke kumia muthenya wa kere nginya wa gatano thaa mugwanja nginya thaa 8 ungikorwo we free no ugatu join tukahoya hamwe. Ngai amurathime tukugoca Ngai na rwimbo. Atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa. Basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita. Asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu. Bali ajali jina limwitalo, kwani mimi ni Mungu aliyekuumba. Atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa. Basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita. Asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu. Bali ajali jina limwitalo, kwani mimi ni Mungu aliyekuumba. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Nawapenda
Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Waambieni wote waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukiganga dhambini, akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Nayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili wape matumaini ya siku zijazo na wapenda. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Waambieni wote waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukiganga dhambini, akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Simameni kwenye mnara, usubiri takachokisema, sizuieni sauti ya mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Nenda omba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Najua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili wape matumaini ya siku zijazo na wapenda. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Waambieni wote waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukiganga dhambini, akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili wape matumaini ya siku zijazo na wapenda. Thengio muno nĩ ihinda rĩa praise team.
Reke turugame nigetha tugoce Ngai tondu ni agirwo kugocwo hindi ciothe. Twambiririe na kuhura hicitu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ngai wa Danieli newe Ngai wako. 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 Ene kiongo moinera tondu newe wako. Ngai wa Danieli newe Ngai wako. Ene kiongo mogocia newe Ngai wako. Ngai wa Danieli newe Ngai wako.
tumaririe mwathani Ithuĩ twatigire mwĩtĩo tũtũkie Jesũ tũkaheo akuone muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩ taruga ayone muoyo maita igana maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩ taruga anake maririe mwathani Ithuĩ twatigire raha tũtũkie Jesũ tũkaheo anake maririe mwathani Ithuĩ twatigire raha tũtũkie Jesũ ĩniĩ muoyo maita igana maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩ taruga ĩniĩ muoyo maita igana maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩ taruga atumia maririe mwathani Ithuĩ twatigire mũciane tũkaheo tumia maririe mwathani Ithuĩ twatigire mũciane tũgũtũkie tũkaheo ĩniĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩ taruga ĩniĩ muoyo maita igana maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩ taruga wapi vigelegele ruga kwa Yesu rogera Yesu hanini ũguo o hanini meo ya Ngai nĩ ũmaga Mbeũ ya Ngai nĩ homaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. aya meo ya Ngai nĩ ũmaga Mbeũ ya Ngai nĩ homaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. nao matigire matũthika nĩguo Tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũrugĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. nayo meo ya Ngai nĩ ũmaga Mbeũ ya Ngai nĩ homaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. ĩnoiga meo ya Ngai nĩ ũmaga Mbeũ ya Ngai nĩ homaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. ndũgĩcokia ũrore ũcio mũriganĩtie nakĩo mũrathime aya rora ũcio mũriganĩtie mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime rora ũcio ũngĩ wĩ mwena ũcio aya mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime coka wĩyorote we mwene wĩrathime atĩa mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime 1 2 3 4 rekei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ angĩkorwo nĩ warathimwo nĩ wĩini hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega amen amen mahinda maya tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Macharia. Wathani agocwo kanitha wathani agocwo mutiraiguĩka amen Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro na gwata mahinda maya ndarũgama ithenya-inĩ rĩa registrar witũ Elder Elizabeth Moshe nĩgetha ndĩmũrehere manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũnyita ũgeni inyuothe o harĩa ũrĩ ũikaire thĩ kana ũrũgamĩte ũigue wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa mweri 5 wa gatano garũrũkĩra ũcio mũriganĩtie ũmũhe smile njega no mwĩre nĩ mũnyite ũgeni akorwo ndarakũgeithia wĩna ũcio ũngĩ wa mwena ũcio ũngĩ umuhe high five. Asante sana. Muigue muri haria hagiriire kuraihu na mĩciĩ kwanyu
turi nyumba-inĩ ĩno ya Mwathani. Oho nĩtũkwenda kũnyita ũgeni arĩa matugeneire mũthenya wa ũmũthĩ, tukũria na gĩtĩo angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma na ithuĩ gũkũ, wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ, ũrũgame na magũrũ maku nĩgetha tũkũgeithie, tũkũmenye na tũcoke tũkũhe kĩheo. No gũkorwo kwĩna mũndũ? Twĩna mũndũ ũmwe hau, makofi kwake. Hena angĩ mwena ũyũ, Njogu hena angĩ mwena ũyũ. Ona tũmahe makofi. Tumwĩre nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ twendete ageni na tũkamũria na gĩtĩo. Angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũkage o gũkũ tũgathoma hamwe na inyuĩ. Na hihi angĩgĩkorwo mũgũkĩte mũrĩ ahĩtũkĩri, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũgĩcoka kũrĩa mũthomaga, mũthiĩ na ngeithi citũ cia kuma PCA Karatina. God bless you. God bless you so much. Asante sana. Oho nĩ tũkũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao, o harĩa marĩ, o hau ũrĩ, ũigue mũcokerie ngatho nĩ kwamũra kana gũtua itua rĩa gũtũbuata kũhĩtũkĩra nenda citũ. Twĩna mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkwenda kũnyita ũgeni na special way, nĩ ũmwe witũ etagwo Elder Onesimus Maina. Karibu sana Elder, tumpe makofi. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani akũhũthĩre ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twetereire kũigua ũrĩa Ngai arenda tũigue kũhĩtũkĩra weũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa group on duty nĩ Jordan District arĩa mathakarĩte mũno na magatongorio nĩ elder wao, Elder Mrs. Mwangi. Thengio nĩ gũtungata wega. Ngai amũrathime, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana. Nayo Sunday ũkĩte district ya Emmanuel, nĩ mũkũrio mwĩharĩrie wega nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũgatũtongoria. Emmanuel District mwĩharĩrie wega. Sawa sawa. District fellowships cia wiki ĩno cihana ta ũũ. Mũthenya wa wetatũ, Shalom District nĩgacemania o kũrĩa macemanagia Shalom Grounds mathaa ma thaa 11. Nayo district ya Neema nĩmagacemania gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Youth Church kũrĩa igũrũ kwanjĩrĩria thaa 11. District ya Tumaini nao magacemania mũthenya wa Wednesday na makagwatanĩra hamwe na district ĩtagwo Unity kuma Kĩria Congregation Tumutumu West Parish mathaa ma thaa 9. Members othe a Tumaini nĩ marorio meyandĩkithie na deacons ao ũmũthĩ nĩgetha kũhotithia mĩbango ya ũrĩa magathiĩ hamwe, na magacoka makamenyithia atĩ magĩthiĩ kũu Tumutumu nĩ makakorwo hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Wilson Maina. Na kwoguo o rĩngĩ mamenyithia atĩ mũthenya wao ũrĩa macemanagia wa Friday gũtigakorwo na mahoya, kwoguo magathiĩ mahoya mao mũthenya wa wetatũ. Naguo mũthenya wa wena twĩna district igĩrĩ. District ya Macedonia ĩgacemania kwa Eunice Wanjikũ ũrĩa ikaraga kũng'ethanĩra na Meat Palace mathaa ma thaa 10. Nayo district ya Emmanuel magathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya Meiri kwa Teresa Paul, nĩkuo magakorwo na fellowship yao. Mũthenya wa Friday tũrĩ na district ya Ebenezer nao magagwatanĩra kwa Susan Wanjirũ ũrĩa ikaraga gĩa Kairũ Ebenezer Flats kũng'ethanĩra na police station mathaa ma thaa 11. District ya Utugi magacemania Mwanda kwa Lois Wanjikũ wa Kimani, na members nĩ marorio magacemania harĩa Sam Chemist nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya ũcio wa Friday thaa 10:30. Nayo district ya Jordan na nĩo aya marĩ haha magacemania gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria 11 itigĩtie quarter.
district ya Baraka na inyuĩ mũthikĩrĩrie haha mũgacemania mũthenya wa Friday kwa Mr and Mrs Kimondo ũrĩa ikaraga gĩa Kairũ thaa 11 tigĩtie kuota na mũcoke mũmenye atĩ mũtungatĩri nĩ agakorwo na icera district yanyu mũthenya wa Juma mweri 11 mweri ũyũ wa gatano mwaka wa 2024. Peniel magacemania kwa Indros Kirago thaa 11 tigĩtie kuota. Shunem magacemania kwa Diana Wambui ũrĩa ikaraga kũrĩa itũũra rĩa Jamaica kwanjĩrĩria 11 tigĩtie kuota. District ya Bethlehem mũrĩorio mũgacemania kwa Anne Wanjikũ ũrĩa ikaraga gĩa Kairũ kũng'ethanĩra na kwa borithi plot ya Martha second floor nyumba namba 3A kwanjĩrĩria thaa 11. District hana ũguo twĩna kĩmenyithia kuma kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ maramwĩra kana makanĩrĩra atĩ nĩ magakorwo na ihinda rĩa kũheana vitamin A na dawa cia njoka kũrĩ ciana cia mĩeri 6 kinya cia kumia mĩeri 6 kinya mĩeri 59. Na ũhoro ũcio ũgakorwo kuma mweri 17 wa gatano 2024. Koguo aciari na arĩa mamenyagĩrĩra twana nĩ marario na gĩtĩo atĩ mũndũ wĩna mwana ũrĩ wa mĩaka ĩyo twagweta atware mwana wake harĩa health facility ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie harĩa arĩ. Ũtungata ũcio nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo mũthenya ũcio wa mweri 17. Arũme othe tũramũririkania na gĩtĩo atĩ mũthenya witũ wa fellowship ũrĩa tũcemanagia kĩroko nĩ tũgacemania Saturday ya mweri 11 nĩyo Saturday ĩno yũkĩte o mathaa ma thinacara na nuthu cia kĩroko nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthoma na kũgwatanĩra tũrĩ hamwe tũcoke tũnyuanĩre cai. Koguo arũme othe mũririkane ũguo na ndĩramũria na gĩtĩo mũke kwa ũingĩ. Rĩanĩrĩra rĩu rĩngĩ riumĩte Kĩrĩmara West Presbytery na rĩrauga ũũ: kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kĩrĩmara West Presbytery nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Isaac Waiganjo Njoroge mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya PCA Rũgũrũ nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kĩrĩmara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kĩrĩmara West Presbytery nĩ yonire atĩ mũtungatĩri Reverend Isaac Waiganjo ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 12 ũyũ wa gatano o mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kĩrĩmara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Rũgũrũ parish mũthĩ wa Kiumia mweri 12 ũyũ wa gatano mwaka ũyũ wa 2024 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kĩrĩmara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere na kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩyo. Ũyũ nĩ watho wa PCA Kĩrĩmara West Presbytery ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ Reverend Henry Kĩthĩnji Mũtua arĩwe Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ. Chairpersons a group ciothe na deacon o ũmwe kuma district ciothe citũ nĩ marorio ũmũthĩ macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩgetha magĩe na mũcemanio. Na rĩanĩrĩra rĩa mũico riumĩte desk-inĩ ya parish evangelist rĩroria atĩ gĩthomo gĩa catechism classes nĩ gĩgakorwo kuo mũthenya wa gatatũ mweri 8 kwambĩrĩria thaa 11 o gũkũ kanitha-inĩ. Arĩa marahusika mamenye ũguo.
na magakiuka au niho tugukinyamanirira maitu ma muthenya wa umuthi. Ngai amurathime amwike wega. God bless. Mahinda maya tukuigua tukihoerwo ciana tutongoretio ni Elder Mrs. Mwangi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ciana nĩ ireho kwaya iria ikoina tene okinya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ ta ũyũ wekaga magegania gũtirĩ na gũtikagĩa tene okinya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ ta wekaga magegania gũtirĩ na gũtikagĩa. Magetha nĩ maingĩ. Magetha nĩ maingĩ mũno ongerera aruti wĩra honokia atumia anaũrio na ciake airĩtu ona ciana magemie kĩgongona nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Ngai mahonokie tene tene oginya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ ta wekaga magegania gũtirĩ na gũtikagĩa tene oginya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ ta wekaga magegania gũtirĩ na gũtikagĩa. Bwana Yesu asifiwe. Tukihoya muthenya wa umuthi ni wega turirikane ati Sunday kwari ciana cia ohoeirwo kigongona-ini kuria mai mahiu na citiamenyete ati gugikinya hwaĩ-inĩ matigũkorwo mariho na nĩmegũkorwo matarĩ na aciari ao namwe matioĩ nĩ magakorwo magĩte rĩtwa rĩngĩ rĩa gwĩtwo ciana cia ndigwa. Kwoguo ithuĩ kuoete guoko kwa Ngai gũtũkinyĩria haha na kwoguo nĩ ndĩraigua hinyĩrĩirio mũno kuuga ũguo tondũ nĩ wega kũmenya atĩ nĩ guoko kwa Ngai na tha cia Ngai na ũgitĩri wake ũtũkinyĩirie haha. Kwoguo nĩ wega tũcokagĩrie Ngai mahinda mothe. Ciana mũrĩega, aciari a ciana mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwendete Ngai na ni nĩ ndĩmwendete na Ngai nake akamwenda mũno makĩria na nĩkĩo twarehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũmũrie thiĩ na mbere kũmũrĩithia, kũmũgitĩra na kũmwenda. Rĩu holiday nĩ ĩrongereirwo na kwoguo holiday kuongererwo nĩguo tũthakaga mũno, nĩguo tũngĩgwa marima marĩa magĩte nĩ ũndũ wa mbura, nĩguo tũngĩthiĩ gũthambĩra tũrũĩ tũu twĩ hau hakuhĩ na mĩciĩ itũ. Nĩ tũkwenda kũmũthaitha twĩnyihĩtie tũrũĩ tũu mũtigane natuo tũikare twĩmenyereire tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ manyu. Bwana Yesu asifiwe. Rũciũ rwitũ rwĩ ciana-inĩ ici. Ngai atuĩke wa kũmwenda na kũmũgitĩra. Kwĩna ũmwe witũ ra celebrate birthday. Tũmũinĩre happy birthday. Gũtirĩ? Oh, nĩ ndona guoko hau. Hĩtũka ũke tũkũone na tũgũ celebrate na ũngeithie high five because this is your great day. Oh, nĩ mũthenya mũnene. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Tesi Madhani. How old are you? 5. Oh, you are 5 years. Let's appreciate her. Na tũinĩra mwana ũcio happy birthday. Na harĩ ũngĩ njĩra wĩtagwo atĩa? Sam. Sam. How old are you? 5. 5. Wĩtagwo atĩa? Pispenda Angaji Kashoka. How old are you?
6. We are wishing you happy birthday and may you live to blow 1,001 candles. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear children. Happy birthday to you. How old are you now? 5, 4, and 3. How old are you now? 5, 3, and 2. Happy birthday, dear children. Happy birthday to you. Okinya miaka ere kuoete guoko kwa Ngai, one 5, one 3, ono mwene ndirona ngiwe umiria haha kuoete guoko kwa Ngai na ritwa ria Ngai rirogocwo. Reke itumbure uria twitikitie ni njitikitie Ngai the mwene inya wothe. Mwathani witu waciarirwo ni muiritu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Poncio Pilato. Akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akauma kuu oke gukwacirithia aria me muoyo na aria makuite. Naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Aciari tuhoe na turirikane ciana iria ciothe cia affectetwo ni muihuro wa mai, ni tondu no ukorwo wi position iyo gutire owe ta Ngai. Koguo tumahoere na tumaririkane. Kai tuhoe. Ithe witu mwega na muigua tha, ithue na ciana citu ni tuoka kigongona-ini giki riri riuriro riaku riri uraugire aria thingu mariuragira na magatuika akuhonokio. Thengiu muthamaki wa thayo ni tondu thi ni rauga maundu maingi, ikauga gutire na mwihoko, ikauga gutire na thayo, ikauga ni tuhotetwo. No ithue na ciana citu muthamaki wa thayo tuoka kigongona giki ni tondu ni twathura gukugoca ona gutari uria gutarie. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rironenehio. Ni thengiu muthamaki wa thayo tondu we ni woratwirire ati ni we ututuite athamaki na thinjiri Ngai, na uratwira ni ithue tuguthamaka thi no nawe uthamake iguru. Ni twagutia ni undu wa hinya na uhoti ucio muthamaki wa thayo utuhete ithue na ciana citu. Ni tunyihite ni kumenya wi Ngai, ni tunyihite ni tondu ni tumenyete ritwa riaku rina hinya, nirio ritutumaga tugie na hinya, nirio rituteithagia, nirio ritwaragiriria, nirio riturwagirira bara citu ciothe, na nirio ritumite tukorwo ho ihinda riri muthamaki wa thayo. Ni thengiu ni gutumenyerera kiumia kiu kirathirire. Ni kuri maundu maingi muthamaki wa thayo tuiguite na tukona, no ithue muthamaki wa thayo ni ututhurite ithue na ciana citu ugatutua matigari maku. Amukira ngatho muthamaki wa thayo, tiga urari mwena witu tungiria guconoka, tiga uraturuiriire muthamaki wa thayo tungiria hote na tungira umbura kuhotwo, no riu uratwetire makiria ma ahotani na ni twamukira ritwa riu thiini wa ritwa riaku. Ni thengiu ni undu wa ciana icio tuhete iguru ria iheo iria ingi muthamaki wa thayo tuhete. We ni woraugire ati ciana ni irathimo, we ni woraugire ati ciana ni iheo tuhete muthamaki wa thayo. No rauga ibuku-ini ria Thaburi 127 ati aria mahetwo ciana ni migwie mahetwo na matikahotwo bara-ini. Ni turakena ni undu wa migwie no tuhete yina miaka mwanya mwanya muthamaki wa thayo. Ni ukenetie ngoro citu na turauga we Ngai, Ngai hamwe na ithue muthamaki witu, Ngai uria twendete no twiciragia wega. Tuoka hwaini rucini ruru rwega muthamaki wa thayo, tukienda kuhera mehia maria tungikorwo twikite muthamaki wa thayo, tukahera mehia ma ciana citu, tukahera mehia ma micii itu muthamaki wa thayo.
maria mangigiria kigongona kiria turarutira ciana citũ mũthamaki wa thayũ gĩtuĩke gĩtĩkĩrĩku harĩ we mũthamaki wa thayũ. Nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ na tha ciaku itũraga tene na tene, nĩ twakũhoya mũthamaki wa thayũ tũgĩgwĩta igũrũ rĩa ciana citũ ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtũigua. Thengio mũthamaki wa thayũ tondũ nĩ woraugire nĩ ũrĩrathimaga ciana citũ, na ithuĩ ũratũhe hinya wa kumbũraga irathimo igũrũ rĩao. Mũthamaki wa thayũ twĩ kĩgongona gĩkĩ tũkiuga atĩ ciana citũ nĩ ndathime. Mũthamaki wa thayũ nĩ woraugire atĩ ciana citũ nĩ cia kwanjia, ciana citũ ti cia kũrigia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaumbũra twĩ kĩgongona gĩkĩ tũkiuga nĩo marĩtongoragia, aya ti a kũrigia na aya ti a kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtwaranage nao nĩ tondũ nĩ tũgondu twa rũũru rwaku, ũmaikaragie na ũmagitagĩre nĩ tondũ nĩ aku mũthamaki wa thayũ. Ithuĩ tũrĩ o aramati a wĩra waku. Mũthamaki wa thayũ we nowe ũraugire atĩ nĩ ũrĩtũmaga marĩtwa mao matuĩke ma gũtĩĩka. Nĩ twaregana na marĩtwa marĩa mangĩ mangĩkorwo maigĩrĩirwo ciana ici. Mũthamaki wa thayũ twauga matikũgĩa mĩri igũrũ rĩao nĩ tondũ we wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai witũ na Ngai wa ciana citũ na Ngai wa njiarwa citũ. Nĩ twagũtĩana nĩ twauga nĩ wega tondũ nĩ ũrĩmekaga wega. Thengio nĩ harĩa ũmakinyĩtie tũkauga wĩ Ebeneza, we nĩwe ũmahonetie mĩrimũ yao, we nĩwe ũmarĩrĩirie na ũgaikarania hamwe nao mahinda mothe. Nĩ twakũnengera iroto iria ciothe twana tũtũ tũnini twĩ nacio, ona iria nene ona iria ngũrũ mũthamaki wa thayũ. We ũtwĩrĩte wĩ mũhingia wa iroto, na nĩ tũragwĩtĩkia na tũkahoya tũgetĩkia Ngai atĩ iroto iria ciothe mangĩkorwo makĩrota Mwathani nĩ ũgũcihingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ woraugire Proverbs atĩ ũhoro wa gũtũũra na wa gĩkuũ wĩ tũnua-inĩ twitũ. Ndahoera aciari aya Ngai ũmaheage ciugo cia kwarĩrĩria ciana ciao, ũhoro wa kũmarathima, ũhoro wa kũmenda, ũhoro wa kũmonia njĩra ciaku nĩgetha matikanaume wega-inĩ waku. Na weka ũguo no tũrĩkenaga na tũkauga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa aciari arĩa Ngai ũrathimĩte na ciana. Mwathani nĩ thengio nĩ gũtũririkana ihoya rĩothe twakũhoire atĩ Ngai ũtũhe ciana, no kĩhingũra mĩrango ya matu-inĩ ũgĩtũhe ciana. Nĩ twambararia kĩgongona gĩaku twauga nĩ wega Ngai, nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Mwathani ona arĩa matarĩ na ciana mũthamaki wa thayũ, arĩa marakũhoya magĩkũrĩragĩra atĩ Ngai ũmaririkane, ndahoya nĩ tondũ wĩ Ngai wa iririkano ũtuĩke wa kũririkana ihoya rĩothe rĩrũgamĩtio nĩ mũtumia na mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ akĩhoya mwana mũthamaki wa thayũ. Mũhe ta ũrĩa waheire Hana, mũririkana nĩ tondũ we nĩwe waririkanire Hana ũkĩmwehereria kĩnyũrũri mũthamaki wa thayũ, no ũkĩmũhe mwana wetagwo Samueli. Ona ithuĩ no tũretĩkia na tũkaririce Samueli arĩa ũrenda kũheana gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe waheire Sara mwana mũthamaki wa thayũ ũkĩmwehereria kĩnyũrũri kĩa Haga. Ona rĩu Mwathani arĩa marakũhoya ũmahe ciana mehereria inyũrũri. Nĩ kũrĩ aciari mokĩte gĩikaro gĩkĩ mena maithori maingĩ nĩ tondũ ciana ciao Ngai ciena mathĩna maingĩ. Amwe mũthamaki wa thayũ mena ciana na nĩ ciagĩte mawĩra. Twĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ rĩũrĩro ritũ tũkĩenda kũdeclare mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ ciugo citũ ciena hinya atĩ nĩ ũkũrekereria mawĩra igũrũ rĩa ciana citũ. Mwathani kũrĩ mokĩte gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa thayũ maragerera maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa ciana iria wamaheire. Ũtwĩrĩte ciana ti kĩrumi nĩ irathimo, na nĩkĩo tuoka kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa thayũ tũkĩhoera ngoro icio cinamanĩtio cia ciari Ngai. Ciana ciao nĩ ciũrĩire ũnyui wa bangi, ciana ciao nĩ ciumanĩte na wega waku mũthamaki wa thayũ. Maririkane nakĩo kĩrĩro kĩrĩa mararĩra reke kĩhutie ngoro yaku mũthamaki wa thayũ. Garũra ciana citũ mũthamaki witũ
nĩ tondũ ciana citũ ti cia kũũra, ciana citũ ti cia gũtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, na tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ, twakũũrĩra nĩgetha ũmathare, twakũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmaharĩrĩria nĩgetha moke kĩgongona-inĩ gĩaku na matũũre makenete. Mwathani, no tũkwenda kũririkana ciana cia kũndũ kũrĩa kwĩna maĩ, tũkĩririkana ciana cia maĩ cia kũrĩa gwĩtagwo maĩ mahiũ, ciana cia Mombasa, ciana cia Mũkuru kwa Jenga na Mũkuru kwa Ruben, kũrĩa maratharĩrio manyũmba na matirĩ gwa gũkoma, matirĩ na irio cia kũrĩa, matirĩ na nguo makĩhumba. Mũthamaki wa thayũ wĩonanie, nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Arĩa mainainĩtio ngoro ciao, ndahoya ũmathathaie ngoro ciao. Arĩa morĩtwo nĩ thayũ, ndarekereria thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ a gũkũ thĩ. Mũthamaki wa thayũ, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, ndahoya ũmahe nĩ tondũ wĩ mũheani wa magegania. Na makĩria moguo, tungatĩre ngoro ciao, matũũre makwĩhokete na makwendete. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ngoro citũ nĩ ibatairio nĩwe, ciana ici ciaku cirĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩna ũhurũko, naguo wega waku na ũtugi waku ũrotuĩkaga wa kũmauma thutha harĩa hothe marĩthuaga, nĩgetha makamenyekaga nĩ andũ a ndũrĩrĩ atĩ nĩ andũ aku na nĩ makwendete. Nĩ ciana cia ndungata ciaku iria ikwĩhokete na iria igũtungatagĩra nyũmba yaku. Tũgĩikara thĩ, tũkwenda kũrathimwo, tũkwenda kuonekanĩrwo nĩwe mũthamaki, ithuĩ tũtuĩke athamaki na athĩnjĩri Ngai twĩ gũkũ thĩ, nawe ũtuĩke wa gũtwenda na gũtũrathima. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Amen. Twana mũthiĩ Sunday school mũrathimwo na mũthome. Happy birthday to you. Happy birthday. Nĩ mahinda mangĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma marĩa makuma thĩinĩ wa Roma 10 kamũhari kemwe nginya 15 nĩ Ann Mumbi. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũkũigua tũgĩthoma ibuku rĩa Aroma 10 kuma 1 nginya 15. Aroma 10 1 nginya 15. Njĩtagwo Ann, rekei tũtwarane hamwe. Ariũ a Ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Amu niĩ na nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Amu rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Nĩ gũkorwo Kristo nĩwe kĩrigĩrĩria kĩa ũhoro wa watho harĩ mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie, agatũmaga atuo mũthingu. Amu Musa andĩkire atĩ mũndũ wa gwĩkaga maũndũ ma ũthingu ũrĩa umaga na watho arĩtũragio muoyo-inĩ nĩ ũthingu ũcio. No rĩrĩ, ũthingu ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, ũhoro waguo ugaga ũũ: tiga kwĩũria na ngoro atĩ no ũkahaica akinye igũrũ. Ũguo nĩ ta kuga Kristo agĩirwo aikũrũke gũkũ thĩ. Ona ũtige kwĩũria atĩ no ũkũharũrũka irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Ũguo nĩ ta kuga Kristo abatiĩ acoke oime
kũrĩ arĩa akuũ. No rĩrĩ, ũhoro ũcio ugaga atĩa? Ugaga atĩrĩ, atĩ uge ũrĩa mũreheirwo rĩ, ũrĩ o hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku. Naguo uge ũcio nĩ ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ithuĩ tũhunjagia. Tondũ rĩ, ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩwe Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, na ũhonokio nĩgũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu, na nĩ kanua oimbũraga nako agakĩhonoka. Tondũ maandĩko mekuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũmwĩhokete rĩ, ndarĩ hingo agaconorithio. Amu ũhoro wa gũthurania Mũyahudi na Mũyunani gũtirĩ. Nĩgũkorwo Mwathani oro ũcio nowe Mwathani wa andũ othe, na aikaraga o agĩtanahagĩra othe arĩa mamũkayagĩra. Na nĩ ũndũ nĩ handĩke atĩrĩ, mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. No rĩrĩ, mangĩmũkaĩra atĩa matamwĩhokete? Na kũmwĩhoka, mangĩmwĩhoka atĩa matarĩ maigua ũhoro wake? Na kũigua rĩ, mangĩkũigua atĩa gũtarĩ na mahunjio? Ningĩ andũ mahota atĩa kũhunjia ũhoro matarĩ atũme? O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, magũrũ ma andũ arĩa mahunjagia ũhoro wa gĩkeno ũrĩa wa maũndũ mega kaĩ nĩmagĩrĩire. Injili iendelee. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũtwara wega na gũtũthomera wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũ welcome mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo 453 iria njerũ, 356 iria ngũrũ, thirĩ wakwa wa mehia. Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, akĩhe muoyo mwerũ, thirĩ wa mehia. Mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu nĩ mũkũreki, ona korwo ndĩngĩhota. Oka
awa muthingu nĩ twenyihia kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova tũrekere mawĩhia maitũ, Mwathani tũtherie na nĩgetha twagĩrĩre harĩ we Jehova, na nĩgetha tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai kĩgĩe na hinya. Jehova Ngai gĩtũtare ona gĩtũiguithie. Nĩtũĩ o wega wĩ mũthingu na wendi waku nĩ atĩ ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ athingu. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngeithio nĩ Elder Maina ũrageithania. Mwathani agocwo. Amen, amen. Niĩ na Kristo twĩ ndũgũ mũno nginya ihinda rĩrĩ na akahonokia, ona akanjiguĩra tha nginya mahinda maya. Ndirĩ mwagĩrĩru mũno atĩ gũkorwo ndĩ mbere-inĩ yanyu, no tha cia Ngai nĩcio cinginyĩtie haha na nocio ciĩnjũrĩtie. Nocio nĩguo wega na ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩ Elder kana njĩtagwo Elder Maina nĩ ũndũ wa ageni. Ndĩ Elder wa Baraka District. Baraka District kũu nĩkuo tũtungataga na angĩ, na ngakenera Jesu nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Ngacoka ngakorwo nĩ ndĩ family, no rĩu niĩ ndĩgĩũkaga gũkũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũturi na arĩa angĩ magagĩthiĩ Siloamu. Ũguo nyũmba nĩ gũkoragwo na a bit of politics. Ngĩkĩrwo atĩ rĩrĩa ndĩkũrakũra rĩrĩa ndĩremwo nĩ kũringa rũĩ rwa Ragati, ndĩkoragwo ndĩ mwena wa Siloamu, na niĩ ngakĩrega mũno. Otherwise nĩ ngenete mũno na ngaigua ngenete ona nĩ kũmwenda na kũmuona. Ngacoka ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwaya citũ, the choirs. Ngwĩciria level ĩrĩa rĩu tũkinyĩte tũrĩ kĩrathi kĩngĩ, na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ aratwambatĩria, nĩ tondũ gũkũ nĩ cathedral na no nginya cathedral ĩkorwo ĩkĩoperate na level ya cathedral. So thank you very much. Nitrakena ni uguo mwambatĩrĩtie level yanyu, and we know that God is going to continue granting you favor na nigetha muthi na mbere na ugoci wa Ngai. Nĩ tũkũgayana kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twathomerwo mathoma na kĩongo kĩa ũrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa ũhonokio hakuhĩ na ithuĩ, kana ũhonokio muhuthu. Ũhonokio hakuhĩ na ithuĩ, ũhonokio ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na ithuĩ, kana ũhonokio muhuthu. Nĩ twathomerwo ithoma Aroma 10 kuma 1 nginya 15, na nĩ twakĩiguĩra, na hau nĩo kana nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ authority ya ũrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro waguo ihinda rĩrĩ. He ciugo ngũkorwo ngĩgweta rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua kiugo, na nĩ ngũciĩgweta na Gĩthũngũ, no nĩ ngũcoka ngataũra na Gĩkũyũ, ona gũtuĩka ndĩ mũthomi wa Gĩkũyũ. Niĩ nĩ nyendete lugha ya Gĩkũyũ, ũguo nĩ thomaga na nĩ ndĩciragia maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa lugha ya Gĩkũyũ. Harĩ ũhoro wĩgiĩ sin, nĩ ciugo ithano iria ngũkorwo ngĩhũthĩra mũno. Sin kana mehia. Na rĩu mehia nĩ ũndũ o wothe ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, kana ũrahĩngana na watho wa Ngai, macio nĩmo mehia. Ũguo nĩ ngũkorwo ngĩgweta rĩtwa rĩu. Salvation kana kũhonoka kana ũhonokio nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũũrwo kana kuohorwo kuma kũrĩ mehia na maũndũ marĩa marehanaga na mehia kana consequences cia mehia. Mehia nĩ marĩ maciaro. Ũguo salvation nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhonokio, gũkũũrwo mehia-inĩ kana kuohorwo mehia-inĩ, o hamwe na maciaro maguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthingu, na Gĩthũngũ rĩtagwo righteousness. Na rĩu ũhoro wa ũthingu nĩ gũkorwo ũrĩa Ngai athanĩte nĩ mũtwaranĩte hamwe naguo, kana nĩ ũrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Kiugo kĩrĩa kĩngĩ nĩ justified kana kuohorwo. Na rĩu kuohorwo nĩ kuuga atĩ
riu we ni utheretio ni Jehova Ngai ugatherio mehia kana ukohorwo na maitho-ini ma Ngai ni arona wagiriire. Na giko gia justified ni justification, na kio riu ni kiu ni giko gia gutheria mundu kana kumuohera mehia kana kumuohora. So he ciugo ithano na ngucigweta na githungu no ni ndataura: sin, salvation, righteousness, justified and justification. Ririkana ati tuuga ati kiongo kia uria turaririria horo umuthi ni uhonokio hakuhi na ithui kana uhonokio muhuthu. Uhonokio hakuhi na ithui, salvation made simple or salvation simplified. Na riu ningugweta njugi ati ukarugano kanini nigetha tuhote kunyita uria turageria kwaririria ndagika ino. Ihinda rimwe ndio guku Karatina ngiciria nyambiriria kabiacara mweri wari wa 10 na ngikiambiriria biacara na ugi uria ndari naguo kinjira ndikuriha marua ma kanjo tondu mieri agitigarite o igana na mwaka ungi ukiambiririe uguo hatikire bata wa kuriha undu umwe na mundu wambiriirie kuriha January. Uguo kabiacara gakwa karakiambiriria October na ngigikigia na kamucemanio hamwe nanie neo minute gikatia gihituka ati ndikuriha na tugikiambiriria wega no muthenya umwe kanjo makihitukira hau na mahitukira hau magikora ndire na irua ona rimwe na magikinjira we ni twakuhe warning na ndugacoke gwika uguo. Nie na nie ngigicokaniriria kamucemanio ngiciria riu ni itheru no horo ucio nginina. No ihinda ria keri ni magiukire na ndiari kuo magigikora na kweri marua matiari ho na ngikiandikirwo fairo na gitwarwo kwa magistrate nigetha digituirwo kuringana na ati ndira biacara itari ya halali. Riu ni ndakiheirwo horo ucio ni mundu uria ndatigite hau nanie ngitengera muno, ngitengera gwa kanjo humite muno nigetha ndimaiguithie na ni ndagethaga mundu uria muhuthu ngeigua horo ucio na ihenya nigetha fairo iyo ngikorwo iri handu gatagati-ini kana ikorwo iri Starbucks igithie icokorokio nigetha iki atia ndigagikinye kuria ngikirwo it was too late. Fairo ni yekite atia ni athiite kwi magistrate tutikioyaine. Riu uhoro wa fairo ni yagikinyire kou na kanjo magikinjira we mande we githie kundu kou we ni ukamenya uria ugeka atia ugetetera. Riu ni ndagithire mande ndikihiuhangite nigetha ndikionane na magistrate na ngikirugama haria andu makirugama metereire ariu aria maritwo weekend iyo acio nio mambiire gutuirwo na mari gakundi we mari ariu ta 20 monganitio weekend iyo magikiumio makihingirwo kanyumba ke hau. Riu nanie ariu marikirio ni nie ndari wake namba 2 ngigiciria kuringana uria nyonaga vioja mahakamani ni hakoragwo na kamweke ka mundu gwika atia gwitetera. Nie ngigithomerwo ni prosecutor ngirwo riu we mundu gwitwo Maina ni wanyitirwo ukiendia indo undu gutagiriire utari na marua ma thirikari na ngigistangwo hari magistrate. Jetereire magistrate anjire atiriri Maina ta witetere nigetha tuigue niki gitumite wika maundu macio. Nie ndanjariirie ona ndaina mukire no kwandika andikire agicoka akineana ki fairo agigithomwo gituika we Maina riu ni ukuohwo mieri ina ucoke wina faini ya ngirinya no ucoke urihe mbeca cia kanju. Riu ri ngikirora jaji o ringi nigetha angikorwo ni akuriganirwo agerie kurora Maina nigetha akimuria ka hari undu ndingiuga. Riu gutiri undu ndakirirwo ngikinyitwo ni muborithi wari hau ngikirwo bingu na ngeingirio kanyumba ke hau kari nginya na makara. Kanyumba kau ni kari ikingi ciaiyitwo na indo ingi nyingi ire hau nginya machembe manaiywo na miriu yakwa twakirio nao hau na nginya onani marona ta ndiki ta ndi muriu. Riu ihinda riu ni riagikinyire gugituika na kirori ni giagiuka
na kirori kiu nikiumaga kuria murimo uria nigetha giuke kigire andu acio na nigetha makihingirwo na ni ndahurire thimu na ihenya kuri arata akwa na mahinda macio na nindaharite muno inyu ne njoe mutiharaga no nie kwi mahinda we haraga wega na muthenya ucio ndari muharu wega ona igana ndiari nario riu kwa munyaka ni ati he mundu akiguire tha na agiuka na akihiuka na agithia akiriha ngirinya na ariha ngirinya agiuka hari muthigari uria warugamite hau gate-ini ya kanyumba kau na agikimwonia rithiti nake muthigari agikimwira atiriri karatathi ni gakihingure ki karatathi ni gakihingure nyumba iyo nigetha maineke atia oime riu ni murakimenya uri hau haragithie karatathi ni kahingure ki karatathi ni koe chabi kahingure kanyumba na nigetha maina kiume riu maundu macio ndigugitariria muno kiria mwagiririo ni kumenya ati maina ni akiri atia ni aumire maina ni aumire na akiohorwo na maundu macio mangi ni rugano runene we riu ndamuhe haria mungiigua hari hegega kuri kungi kwari guthuku ni ndakirekererio na ndoimira riu kiugo gitu ni atiriri na nyambe ngumenyithie he mundu ucio warihire thiri ari hathire hinya wa watho wa kundwara kuria gwetagwo King'ong'o na nigetha nyingirio kirori hinya ucio ni wanyihirio ni undu wa kuriha faini na ngituika ni gwika atia ni nguohorwo uhoro wa muthe turariririo uhoro wa honokio ucio uri hakuhi na ithuĩ kana kuohorwo kwi hakuhi na ithuĩ no kuohorwo ti kuu kwa maina kuohorwo ni kuohorwo kwa mehia na mehia maya mahana ta kwagarara uge wa Jehova uhoro wĩgiĩ honokio ni undu wa muthingi wa mukristo kana ni muthingi wa mukristo wewe mukristo uhonokio ni muthingi waku o ta uria nyumba ĩno rona twihana nayo ni akitwo muthingi murumu wewe mukristiano muthingi uria mwega ungikorwo naguo mbere ya Ngai ni kindu gitagwo uhonokio kana uhonokio ni ihiga riu rirumi ka rirumite uhoro wa witikio wa mukristiano uhonokio ni ihiga riu rirumi rirumite thiini wa uhonokio kana thiini wa witikio wa mukristiano na ni undu woguo ri ni tukwariria uhoro wa uhonokio muthenya wa umuthi ni tondu kirikaniro kia Ngai uhoro-ini wa witikio kiri oho kirikaniro kiu kia Jehova uhoro-ini wa uhonokio na no kirugamite na kiri kuo nginya ihinda riri ni tondu gukorwo mukiguana na mundu angi gukuhiriria ni akumenya ni agukuhiriirie uguo ni kuga wi kindu kinginyitwo uguo noguo nginya indo iria ire guku thi no ta ithanduku riri ria tithe no hote kurihutia uguo riho ni kindu kiho ona Ngai we mwene ariho Ngai we mwene ariho na ni aturaga muoyo ona kuria aturaga gwikuo ona iherero riri okuo kiugo kia Ngai ni kiama na kiri kuo ona mawatho make kana maathani ma Ngai mari kuo ona ciiraniro ciake iria agwetete ni ciama na ciekuo undu uria uriho ni ati ithuĩ ta andu ni tumbitwo na tugaciarwo turi ehia uguo ti guthoma tuthomaga kwihia ona ti guthie tuthiaga tugathomithio kwihia tuciaragwo turi ehia tuciaragwo turi na mehia tuciaragwo turi guilty twina mehia na niguo Thaburi 51 verse 5 iroiga riu undu uria uriho ni ati uria wagararite maathani ma Ngai ni hari na cira uriho na ni hari na ituiro o toguo Maina agararire watho wa kanjo na ni hari na ituiro na ni hari na ihera no undu uria uriho ni ati
cira ũcio kana ituĩro rĩu no nginya rĩkorwo rĩho rĩa ũcio wagararĩte watho ũrĩa Jehova aheanĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai nĩ atĩrĩ, gũtirĩ ũmwe witũ ũngĩhota kũhingia mawatho kana maathani marĩa Ngai aheanĩte mothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia mawatho kana maathani marĩa Jehova Ngai aheanĩte mothe. Na maathani macio nĩ aheanĩte buku-inĩ yake. No o kiugo nĩ kĩrauga atĩ o Ngai we mwene agacoka akona atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia maathani macio. Kana gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũthingu na njĩra ya kũhingia maathani ma Jehova we mwene. Nĩ tondũ nĩ tũnyihagĩrwo ta andũ na nĩ tondũ nĩ tũciarĩtwo tũrĩ ehia. Ona tũngĩgeria atĩa nĩ tũkũremwo nĩ kũhingia o wega maathani make na njĩra ĩyo ya kũrũmĩrĩra mawatho. No ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ nake Jehova Ngai akarehe ũhonokio wĩ hakuhĩ na ithuĩ, kana ũhonokio tũngĩhota kũũnyita, tũũmenye na tũtaũkĩrwo na njĩra ũhũthũ. No ũyũ nĩ ũhonokio kana ũthingu umanĩte na wĩtĩkio. Kũrĩ ũthingu umanĩte na watho, mawatho marĩa Jehova Ngai agwetete ibuku-inĩ rĩake kuma hĩndĩ ya Musa. Mawatho macio ũmahingie, na akorwo ũthingu waku nĩ wa kũhingia watho. Ibuku riugĩte na Ngai augĩte no nginya ũhingie mawatho macio mothe nĩgetha ũtuĩke mũthingu. No ibuku rĩgatwĩra atĩ harĩ mũndũ gũtuĩka mũthingu na njĩra ya kũhingia mawatho marĩa Jehova Ngai aheanĩte harĩ o hinya. Ũguo nĩ kuuga atĩ Jehova Ngai nĩ aheanĩte another solution kana ũhonokio wĩ hakuhĩ na ithuĩ, ũhonokio mũhũthũ, na nĩ ũhonokio na njĩra ya gwĩtĩkia. Ũhonokio na njĩra ya gwĩtĩkia. Neno nĩ njĩra ĩrĩkũ? Ĩno nĩ njĩra ya kwamũkĩra Jesu Kristo arĩ mwathani witũ kana arĩ mũrĩithi witũ, tũgacoka tũgetĩkia na ngoro citũ atĩ nĩ akuire na akĩriũka nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Atĩ ũyũ nĩ ũthingu kũhĩtũkĩra njĩra ya wĩtĩkio. Ũyũ ti ũthingu na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho. Ũyũ nĩ ũthingu na njĩra ya wĩtĩkio. Na njĩra ya wĩtĩkio nĩ ĩrĩkũ? Declare that Jesus is Lord in your life. Umbũre na kanua gaku atĩ mwathani kana Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ũcoke wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Jesu nĩ akuire na agĩcoka akĩriũka nĩ ũndũ wa mehia maku. Maũndũ macio nĩ merĩ. Ma ũthingu na njĩra ya wĩtĩkio nĩ maũndũ merĩ. Umbere na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani, atĩ Jesu nĩ arĩ gũtongoragia, nĩ mũrĩtwaranaga nake. Ũcoke wĩtĩkie ngoro-inĩ yaku o Jesu ũcio nĩ akuire na akĩriũka na nĩ ũndũ wa mawĩhia maku. Maũndũ nĩ merĩ. No nĩ ngũgwetete ngauga atĩ hena ũthingu na ũhonokio njĩra igĩrĩ. Ũhingie mawatho marĩa Ngai aheanĩte marĩ mothe. Njĩra ya kerĩ nĩ ũtuĩke mũthingu na njĩra ya wĩtĩkio. By faith. Righteousness through faith. Ũtuĩke mũthingu na njĩra ya wĩtĩkio. Na ũretĩkia atĩa na njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ĩyo ya wĩtĩkio nĩ ĩrĩkũ? Umbũre na kanua gaku atĩ Jesu we mwene niwe mũrĩithi na mwathani thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ũcoke o Jesu ũcio wĩtĩkĩre atĩ
nĩ arutire igongona na njĩra ya gũkua ona kũriũka na nĩgetha atũtherie mawĩhia maitũ. Ũguo harĩ njĩra ya wĩtĩkio, harĩ gwĩtĩkĩra atĩ harĩ igongona rĩrute, na igongona rĩu rĩrutĩtwo nĩ ũndũ witũ o mũndũ na nĩgetha mehia maitũ maninu. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre atĩ kũrĩ igongona rĩrutĩtwo, and this is through faith. No nginya wĩtĩkĩre kũrĩ igongona rĩrutĩtwo nĩ ũndũ wa mawĩhia maku. Tondũ wa Roma 10 verses 9 yugĩte atĩrĩrĩ, na ngwaria na gĩthũngũ. Because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, igongona rĩu rĩa Jesu Kristo, it is the end to the law. Ũguo nĩ kuga wetĩkĩra njĩra ya wĩtĩkio, nĩ kuga atĩ nĩweheranĩrwo na kũrũmĩrĩra mawatho macio, nĩ tondũ ũngĩhota. So it is the end. Christ's death and resurrection is the end to the law. Tugacoka tukona atĩrĩrĩ, watho wa Ngai kana maathani ma Ngai nĩ moĩkaine kũndũ guothe. Ona kũrĩa mawatho ma Ngai na maathani ma Ngai matoĩkaine, no marathiĩ na mbere na kũhunjio kũringana na ũrĩa twaigua kiugo kĩa Ngai. Na ndũngĩhunjio tarĩ mũtũme, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na ndũngĩamũkĩra ũhonokio kana ũthingu wake ũtamwĩtĩkĩtie. Ũguo nĩ kuga Kristo we mwene agakorwo arĩ the penalty kana iherithia rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũherithio na nĩgetha mehia maitũ marĩhĩrio. Kũhonoka wahonoka kana wagĩa na ũhonokio nĩ kuga atĩ you die of the law, kana wathani ndũrĩ na hinya rĩngĩ harĩwe. O ta ũrĩa ndakĩhĩtagĩria andũ niĩ, ndirĩ mũndũ mũũru, ona ndigwĩciria andũ nĩmonaga ndĩ mũũru. Ũguo nani mwathani nĩ akĩndore akĩone ona ndĩ mwega. Ũguo nani nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũhonokio. No ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ mehia marĩho nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo ya gũciarwo namo. So you must call upon Jesus. No nginya ũmũkaire, because according to Romans 10:13, for everyone who calls on the Lord will be saved. Ũcio ũngĩmũkaira. Ũguo nĩ kuga it is a personal relationship. We mwene ta kĩũmbe no nginya ũmwarĩrie we mwene, no gwete na kanua gaku we mwene atĩ Jehova mwathani Jesu nĩ ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke mwathi wakwa. Icio ciothe nĩ details. Ũhonokio wa Kristo nĩ mũgwete haha nĩ ũhoro wa kũmũrũmĩrĩra, no ũhoro wa gwĩtĩkia atĩ igongona nĩ irute nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na nĩ ngwenda kũheana karũgano kanini ngĩũka kũrĩkia. Na karũgano gaka nĩ ngũkĩheanĩte, no angĩkorwo nĩ ũgũkaiguĩte tafadhali ũgatue kerũ, rĩu kahane tarĩ kerũ ũraigua, nĩ tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ ũramenya ũrĩa ngũgweta. Rĩu rũgano rũrũ rwarĩ rwa Mũirũrĩ na niĩ. Rũgano rwarĩ rwau rwa Mũirũrĩ na Maina. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ athiĩ form 1 kũndũ gwĩtagwo Nairobi, oumĩte kũndũ gwĩtagwo Hombe. Hombe nĩ na gũkũ mũtitũ-inĩ, no rĩu gũtitũraga, rĩu no mĩtĩ mĩtheri, no nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ andũ, na andũ amwe nĩ aya meha nĩ niĩ. Maina aumaga kũu, akauma kũu atekĩrĩte kĩratũ, nĩgetha kĩratũ gĩtigathũke, agoka gwĩkĩrĩra taũni yake ya Karatina. No nginya ndingĩokire magũrũ matheri nĩ ũndũ wa gũthũkia kĩratũ, nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa yarĩ Hombe. Na rĩmwe nĩ twaringagĩra na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũthea, na kũu tũkaumĩrĩra Kagoci. Rĩu ĩyo nĩ ndoro theri, na kũndũ gwĩtagwo Kĩrũea na kũu tũgagĩũka. Rĩu nĩ ngũka njĩkĩrĩre iratũ harĩa, ndĩhure magũrũ tũtoro tũu, na nĩ ndarĩ na tũmĩatũka tũiganona, nĩgetha rĩu njĩkĩre kĩratũ haice kĩbathi gĩtagwo Nyayo Bus. Nyayo Bus yarĩhagio ciringi 30, no pocket money ĩrĩa ngũhetwo nĩ ya ciringi 100, na tamu nĩ ya thikũ cigana na 30 nĩ 30 na gũcoka 30, na harĩ gatigiti kangĩ ga ciringi 5 ga kũingĩra rũgũrũ,
nigetha njigirwo handu hetagwo Karandi njoke hau nyambate maguru nginya Hombe. Igana riu nirio tigana na ndeto cia igana tucoke riu haha riu kuria Nairobi ni twakigeire haria ndathire gutwarwo nigetha ngomage ho dormitory ni twakoranire na mwanake etagwo Muiruri kiubu kiria ndaikaraga we ari form 3 nani ndari form 1 tukigeikarania wega na ngiona mwanake mwega muhonoku na ni athiaga Christian Union no nie ndiakire muhonoku tondu maundu macio matiari maingi muno na kuria twari ngikeingira ho na ngiona Muiruri ti mundu muru akomaga hathi na ni ngakoma hau iguru riake riu ona akihingura ka blue band nigetha arie mugate no ndireka atia no ndirona na ni aceragirwo ni nyina muno tondu niwe wari last born na atumia ni marega cacie we kariho gaciana icire ha muico-ini ni irehagirwo indo tau kwihindi twathiaga gucerera kimwana giakwa Murang'a na ni turerirwo wega tabathari ni mwarimu karatathi-ini na ndugakue kindu kihana kurio mutumia agakua burungo ya cabaci na indo iria ingi na ngamwira atiriri mundu ni ararikana turerirwo twagikinya gate-ini watchman agacioya ciothe ikaigwo gastoka riku ni icio ndingikiaria cia cabaci tondu riu ndakiaria Muiruri ni aheagwo ni arehagirwo marigo mangi ma gacuru Muiruri ni arehagirwo mandathi ma mithemba yothe na Muiruri ni arehagirwo indo njega muno ni nyina na tondu ari haha kamuico-ini ri ona nyina hanaga tari mukura kuru uguo ni urona utumia na ukuru eto maundu tou tunyitanite riu riria ndamenyire Muiruri maundu maria ekagwo ni nyina na Muiruri ni araningiriria uhoro wa kuhonoka ngimenya riu haha solution to maundu makwa ni mathuku muno tondu riria Muiruri ambiriria kuria kamugate ka hwaini ni kwiyumithia ndiyumithagia ngathie na kugucera nigetha ngore akinina nigetha ndigakeigue thutio ya mugate riu tungeiguana na Muiruri ni kugo na mugate ndi wake ndi waguo riu ni ngikira Muiruri muthenya uria agiukire akinjira Maina riu ona ni ukuhonoka ngimwira Muiruri ona maundu macio ni ndiciritie muno na riu ona tuguturia maruo haha handu hariku oha kiubu nigetha nie nyamukire uhonokio cio wa Mwathani tondu ni ona ndireciria wahonoka maundu ma blue band ni mokaga wahonoka ona marigo mambagiria gwika atia ndingikihonoka kiri undu muru maundu ma marigo uhoro wa ka blue band sorry he kindu ngoriganiire na mai ma treetop mai ne juice ya treetop yariho tiga ici ciekagirwo rita 5 kau kari gacuba kahanaga kaundu na kari na ithangu ria icungwa na icungwa rigeita juice ni urakona kau niko Muiruri arehagirwo riu ona tiga horo wa mandathi kau niko ndeciragia horo wako muno tondu ndamenyaga Muiruri ari mwega u mbere ya tuthiete ciu no nginya tungiambire turie mugate uhakitwo blue band ucoke turingerio treetop riu ni ndahonoka maundu maithi matikiagirire muno uhonokio tocio ti muru tondu ni urona maundu maku maraika mari okay na ni muraiguana na Muiruri na Muiruri no uri kanyamu aya ngi ti ahonoku uguo na mari indo ciao matingikwe Muiruri niwe mwega Muiruri tugitwarangana uguo no honokio wakwo ugikigacira no riu Muiruri ni agikinyire form 4 ari wa 844 akinya form 4 agika atia agithie riu ndikire na uhoro wa juice ni athira no horo wa mugate no athira riu maundu no nginya magaruruke riu Maina ni agicokirie agikigwa tondu riu horo wa juice ni weka atia horo wa juice no athira uhoro ria ndiraria uhoro waguo uhonokio ti ucio no worimu ucio na ndwari uhonokio ucio uiguana uria twari naguo ni Muiruri na nie na juice twanyitanira uguo ona kiugo kingi akihunjirio kuria CU as long as nigego maundu makwa mothe niki riu ani urakiona kamundu ka form 1 ni ona kamundu ka form 1 gatheni gatari kindu tondu ona kamubuto ga gwikira tondu ari ona kamwe ndaheirwo ni Muiruri kimubuto Muiruri ari mutungu riu kimubuto giake kiari kiarie njohero no kio ndingiagikirire ni ndohaga na bini nigetha kihote gucokanirira wega riu Muiruri uyu uhonokio wakwa unyitanite na Muiruri ndunyitanite na Kristo uhonokio uria ndiraria naguo ti ucio na Muiruri ni mundu mwega muno he is my friend ni amenyithirie ni kuri uhonokio riu gitigane nake uhonokio uria turariririe naguo ni turariririe horo waguo ni uhonokio cio wi goro ucio uruteirwo igongona no cio ucokete ukarehwo hakuhi na ithui
Jehova Ngai we mwene akaruta igongona agacoka akauga atiriri ucio mwe witu okumbũrana ma ati Jesu ni agukorwo ari mwathani thiini wa ũtũũro wake acoke etĩkie na ngoro yake ati igongona nĩ rĩrute nĩ ũndũ wa mehia make ucio ni akuhonoka na ni akwamũkĩra ũtugi wa Ngai. Ona ithuĩ tuhonokete ndagĩka ĩno no wega kwerũhia wĩtĩkio ucio kana ũhonokio ũcio wa njĩra ya wĩtĩkio na kwerũhia ũndũ ũcio wa kuga atĩ Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ũtũũro wakwa na nĩ igongona rĩrutĩtwo na thogora mũnene na nĩgetha nyamũkĩre ũhonokio ũcio na nĩgetha ũhonokio witũ ũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa ũhonokio ũcio kwĩna ũtugi wa Ngai no ũtugi ũcio nĩ njĩra ya kuoherwo mehia nĩ tũthiaga tũkĩohagĩrwo mehia nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio. The righteousness that we proclaim is the righteousness through faith. Nĩ tondũ ithuĩ ta andũ tũtingĩhota kũrũmĩrĩra mawatho macio matingĩhotekeka nĩ tondũ tũciarĩtwo tũrĩ ehia ona tũtirabatara gũthomithio kwĩhia ona tũngĩikara kuma twaciarwo no tũrĩ ehia tũtarĩ athomithie. Ũguo ũhonokio ũcio nĩguo tũragwĩta ũhoro waguo no ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mũndũ wothe. Ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mwana, ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mũthuri, ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mũtumia ona mũirĩtu ona mwanake. Ũhonokio ũcio nĩ free no ũhonokio ũcio nĩ wa kuohora kana nĩ wa gũtuohora mawĩhia maitũ na gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie kwamũkĩra ũhonokio ũcio wĩgiĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Jesu Kristo atĩ nĩwe mũrĩithi waku ona gwĩtĩkĩra igongona. Ũhonokio ũcio nĩ mũheane no ũhonokio ũcio wĩ hakuhĩ na ithuĩ na ti mũritũ ũngĩkĩrwo ũrũmĩrĩre mawatho mothe matihingĩka. Wĩtĩkio ũrĩa ũhonokio ũrĩa tũngĩamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia nĩguo mũhũthũ na nĩ ũtũkuhĩrĩirie. Ũhonokio ti mũritũ na ndũkũritũhio tondũ ti maũndũ maingĩ. Korwo nĩ maũndũ maingĩ nĩ mangĩgwetetwo no kiugo kĩa Ngai gĩtinagweta ũndũ ũngĩ. No cio nĩguo ũhonokio ũrĩa twĩrĩirwo. Ũhonokio ũcio ndagĩka ĩno ũrĩ oho, ũhonokio ũcio ona rũciũ ũrĩ oho, ona mũthenya ũcio ũngĩ ũrĩ oho. Nĩ tũrũgame nĩgetha tũkĩrĩkie. Kwĩna rũĩ rwa thakame rwa Imanueli mwene oeyama iketioruo mathiraga gĩkobio magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao ehiama iketeruo mathiraga gĩko biũ mũici wa bani yona Jesu Keli yone dhakameo onane dado kakuriwe yaotanga yashua yaotanga uderia ũhonokio ũcio nĩguo wĩranĩirwo harĩ ũrĩa wothe ũngĩmwĩtĩkia. Nĩ mũhũthũ na nĩ ũtũmaga nginya mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte ĩhũthe o toguo rwĩmbo
ruria tuineirwo haha ruthiaga mirigo rimwe ni rituhaga na maundu makarituha no wega ni ati hari ithenya riu riheanitwo ria kwamukira Kristo Jesu ari mwathani witu na tucoke twitikire igongona riu ni rirutitwo thiini wa ngoro citu na tucoke twamukire uhonokio ucio wa Jesu Kristo. Hari umwe witu ungienda kwamukira Jesu Kristo korwo ari mwathi thiini wa ngoro yake na acoke etikire igongona rirute ria gutheria mehia make na nigetha cira uria wiho ukorwo ni njira ya utugi, njira ya kuherwo mehia ona njira ya witikio ni hari. Otherwise nigucokia ngatho rekei tuhoe. Awa muthingu ni wega ni undu wa kiugo giaku, ni wega ni undu wa utugi waku muingi wa kuruta igongona riaku inene, ati gutiri o mundu witu o wothe utangihota kugucama ona aria maumite kuria gutari maritwa mega ta macio mahombe ona kungi kuri maritwa matari igweta gutiri mundu utangiamurira gukorwo ari hamwe nawe angigukaira ona nginya mundu umite micii tari igweta ni tondu ni kuri micii teyo kundu nginya andu matahotaga gukorwo mari hamwe no Jehova Ngai uhonokio waku gutiri kundu tangikinya uhonokio waku uri nginya kuri aria matari na ugi ona aria mari na ugi uhonokio waku uri kundu guothe kuri aria mari na meciria manene ona matari. Jehova Ngai tugucokeria ngatho ni igai riu riaku riega ona guturirikania ati o muthenya tuthie na mbere na kweruhiria tuthie na mbere na gukaira utweruhirie uhonokio cio witu o muthenya ni wega Jehova Ngai ni undu wa miaraho eno na ni wega mwathani ni undu wa mundu uria uma haha hamwe na ithui ono cio ratuthikiriria kuraihu. Mwathani riu ni igai riaku uheanite ona ni utugi muingi twahoya uguo twitikitie ni watuigua o thiini wa Kristo Jesu mwathani witu, amen. Asanteni sana, God bless you. Rekei tumuhurire ruhi wega, rekei tuhurire Jesu ruhi. Thengiu muno elda witu ni tondu wa guturirikania ati nima nitwagurirwo na nituriheirwo thiri ni Jesu Kristo. Riu niwe na nie tweyuria atiri to nitwariheirwo thiri ri hihi wiha na ni ati ureka kwa ihinda riri. Riu mahinda maya tugutwarwo na tuguthie na mbere na kuoya iheo iria turehire nyumba ya Ngai tugitwarithio mbere ni elda Gashero alafu tucoke tuinirwo ni Wagatia. Karibu. Jitago wa maitha na Jesu ni mwega ni ahonoketie na no turaina tutire twatiga kuina na ndika no mutwiragira YouTube ine twina ni Luisa twina Kamido sijui kama mnatuangaliaga mimi naitwa HPM kogo mwage kula YouTube mugakiandika HPM mugakinyona na mugashare na mugakinjira no urakigeria mama no kurite mwathani arogocwo ndia-ini rwimbo rungi na riu tikoina na CD koina na kiria tondu gutikire na mathaa na Ngai ni kumurathima inyuĩ munyite mutaratara wa rwimbo. Niende na ndomereri na kiugo kia mwehoko nditikona meyora itiga kuguoyoye nditikanio cia mathenda citiguguthereria indugatakeke ndoro wewe okete Ngai wero-ine rũmbũrĩ-inĩ egũthutura ithima itawe ũngũne wane yatugũrage ithima. Haya
ikucie ngoro kiugo kimwe kia Ngai ni muthaiga wi hinya itekia kiugo kia Ngai ni muthaiga wi hinya endogatangike ngoro wewe okete Ngai wero-ine rũkũrĩ-inĩ egũthundũra-idina hetawe hũngone wane etumũragĩdina haya mũthikĩhũrithia karũgĩ andũ a Ngai andũ nĩ macenjagia maũndũ makobobana no Imanueli nĩarĩ tha angĩgũtiganĩria Erohimu